Nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa tũngĩkiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri harĩa ũrũgamĩire. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũiyũro wa maĩ na ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũhutĩtie na njĩra nene kĩndũ gĩgwĩtwo bũrũri wa Kenya. Gavana wa kaũntĩ ĩno ya Nairobi akiuga atĩ andũ atandatũ gũkinyĩria rĩu nĩ marĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao, gũkũ gũkĩrĩkana atĩ ituri ingĩ itiganĩte ona makĩria makĩria ya andũ ma kana makĩria ya makiri ma andũ nĩ maremetwo gũkorwo magĩkinyanĩria kĩrĩa tũngiuga nĩ ũruti wao wa wĩra nĩ kumanagia na ũrĩa maũndũ makĩhana. Maya mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rũrũ, na ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria kwanyu kũhana atĩa. No ũkorwo ũgĩtwarĩria kũrĩ mwena wa Facebook @MũthingiTV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @MũthingiTV. Korwo ũgĩtwarĩria ũtwĩre kwanyu kwerwo atĩa, kwanyu kũhana atĩa, na ningĩ kana mbura ĩno ya munĩko nĩ ikinyĩte, na rĩu ningĩ tũkĩmenye ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana. Karibu sana, ndikĩrĩ wiki gũkũ thĩinĩ wa studio, ngĩrĩ na mũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithania na tũkĩarĩrĩria maũndũ maya na njĩra ĩthiranĩte. Na rĩu ningĩ nĩ twakĩambĩrĩria tabarĩra itũ aya na ngakĩmũnyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Karibu sana, Mheshimiwa Kibuku, good morning. Morning. Yes. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka gũgĩkũgeithia oro rĩngĩ na gũgĩcokia ngatho kwĩ Mũthingi TV Thank you. Nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe kahanya karĩa twĩ nako. Mbere nene gũkĩruta ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ andũ arĩa magĩkuĩtwo nĩ maĩ. Maĩ mau ngwĩciria nĩ makĩrĩmĩte andũ aingĩ mũno, nĩ moragĩte quite a number of people o thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, thĩinĩ wa matũra matiganĩte ta kũrĩa Mathare na Nairobi in general. Mũthenya wa ira nĩ tũronire nĩ kũrarĩ na munĩko mũnene mũno wa maĩ, nĩ affectĩte kũndũ guothe. Wathiĩ mwena ũyũ wa kĩanda, kĩanda ĩno ya Nairobi ĩno ya kĩanda, kuma Mathare ũgĩthiĩ ũguo, ũgĩthiĩ nginya Ruai, kũu guothe na nginya kũrĩa Athi River, guothe gũtirĩ kũndũ andũ maĩ matarĩ kuo na njĩra nene mũno. No ũrĩa tũgĩkoretwo tũkiuga mĩaka mĩingĩ atĩ mũndũ wothe mĩtugo ta ĩrĩa yakĩrĩ kuo na gavana wĩho warĩ wa Kiambu wa kuga nĩ ya kweheria rũĩ atĩ wake, rĩu arĩa makĩeheretie rũĩ matikĩrĩ ho, rĩu meheretio othe, no mwaka andũ mehere maĩ no Twarie ũhoro wa mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũkaga o hĩndĩ kwaura. Nĩ kĩhonia tũtarĩ tuona kana nĩkĩ nĩ contractors arĩa maheagwo wĩra? Aca, hĩndĩ ciothe rĩ, tarĩu ta drainage iria twĩ nacio thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi itikoretwo ci njega. Though nĩ ndonete Sakaja nĩ arageretie mũno gũkĩruta wĩra ũcio, no matirarĩ prepared thĩinĩ wa mbura ta ĩrĩa rĩu twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũrĩa nĩ lowland, lowland kũrĩa kwĩ thĩ rĩ, no mwaka maĩ makiura kuma kũrĩa rũgongo, ta kũrĩa mũgĩikaraga kũrĩa highlands rĩ, makĩharũrũka magathiĩ nginya kũ? Nginya kũrĩa lowland. Rĩu koguo ngwĩciria matireharĩirie mbura ya mũthemba ta ũyũ, na nĩkĩo ũrona nginya njũĩ imwe nĩ kũhũra irahũra, ona ciaiyũra, ciakĩhũra rĩu igagĩũka igagĩkora andũ kũrĩa makĩrĩ mĩciĩ. Gũtirarĩ na such expectation, na mbura ĩrĩa ya expectĩtwo ti ta ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kwerĩkanĩte atĩ nĩ gũkura rĩ, nĩ maugĩte atĩ he hĩndĩ kwarĩ na gwatangathĩtwo El Nino. President akauga gũtirĩ El Nino, Gachagua akauga kwĩna El Nino, aca Mũgĩkũngũ ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire ũrathi wa rĩera agakiuga nĩma kwĩna mbura. Nĩ kwĩrĩ kwarĩ na mbia ciaheanĩtwo na ciarĩ cia gũthondeka maũndũ matiganĩte. Ciathire kũ tondũ Imwe ciacio nĩ ciatũmĩirwo hĩndĩ ĩyo, na andũ arĩa matakĩrĩ na kuona haraihu magĩgĩkĩnina. No mbura yerwo nĩ ĩkura no ĩriura. Mbura ĩno ĩroirĩra haha kĩmera-inĩ gĩkĩ, na kaingĩ nĩ kuma tene, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ tene, mbura ta ici nĩcio iraga at around this time, cikambĩrĩrio Dithemba igoka ciurĩte, igakiura oro biũ. Koguo rĩ, ngwĩciria andũ aya marĩ ona mbeca, tondũ ti tene, nĩ mwaka ũcio ũrathirire, marĩ ona mbeca icio, na nĩ njũĩ nĩ megũcitũmĩra harĩa hothe hangĩkĩhotekeka. Nĩ ũronire nginya ta rĩu ta mĩtĩ ĩragwa ũguo ĩgathũkia thitima, ona ta gũkũ kwanyu na kũna harĩa Nairobi, harĩa CBD, harĩa Imenti. center, harĩa Imenti House ĩragwĩte hau mũtĩ, na nĩ ũratekire long ũngĩgatuĩka nĩ ũkweherio, na no mbura ĩyo. Ũcio nĩ mũtĩ wa ũcio wakoretwo hau Nairobi ĩkĩambio rĩ, ũcio warĩ hau. Ĩyo nĩ mĩtĩ ĩrĩa yakoretwo hau, koguo nĩ mũtĩ wa tene mũno. Koguo mbura ĩno nĩ nene mũno mũno mũno. Ũgĩgakinya handũ nĩ ĩragũithia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtĩ. Ĩ, mĩtĩ ta ũcio, mũtĩ ũroneka nĩ hardwood, ũcio nĩ mũtĩ ũngĩgatemwo ũratekire a lot of time. Aracoka rĩu watemwo nĩ ũrĩa wĩ mũritũ, goka gũkuo nĩ gatinga, ndũngĩkuĩka na njĩra ĩngĩ. Koguo nĩ mũtĩ ĩmwe ĩrĩa mĩritũ mũno ĩkoretwo thĩinĩ wa CBD, na hathara ĩngĩ nene mũno mũno ĩgĩthiĩtwo. Ũronire kũrĩa Athi River nyũmba ikinyĩtwo nĩ maĩ haha. Andũ marahaica mabati-inĩ Nĩ kana rĩu kũu gũthiĩte igũrũ. Tondũ rĩu andũ marerwo mathame. Rĩu njigagwo mũndũ erwo athame athiaga kũ? Ĩhĩ, hau obvious kwĩna maĩ ta mũno, mwaka ũthame. Ũthi kũ? Rĩu hakĩrĩ o kũrĩa ũgũthiĩ. Kũu mũciĩ. Angĩkorwo thirikari ndĩthondekete kampu, ndũgĩcaria kwa andũ anyu kana kũndũ kũngĩ ũkĩamba ũgĩthamĩra kwa ihinda rĩu, to rĩu ũgwĩka atĩa? Ndakwĩra guoka hĩndĩ ya wĩhũge rĩ, mũndũ nĩwe wambaga gũthara muoyo wake o kũrĩa ũkũrora. Ũthiĩ. Wambe ũthare muoyo waku. Nonire handũ matatũ ira Kasarani ĩrathire ĩraingĩra handũ ũguo kũnyarara maĩ ĩrakurumana. Yakurumana ĩraiyũrĩte andũ. Mũndũ ũmwe aroima ahiũhĩte ahiũhĩte atĩ ndagaki akiuma rĩ, nayo matatũ ĩramũikia na kũrĩa maĩ marathiĩ, ũcio ona ndanamenyeka kũrĩa arathiĩ. Ĩ maĩ maya nonire nginya harĩa Juja, handũ hatarĩ hakorwo na Hakorwo na mũiyũro mũiyũro, harĩa rungu rwa ndaraca haiyũrĩte na gũtirarĩ na ũndũ gĩtiga kũruta maĩ mau na ka backhoe, na no karakĩgeria harĩa karakĩhota. No rĩu macua nĩ kanyamũ kau nĩ No nĩ karate nĩ gatahagio maĩ we matarĩ maingĩ mũno, no maĩ to kanyamũ kau kau ka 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 gĩoko kũu guoko kũu rĩ, gũtitaga maĩ, ĩĩ gũtitaga. Mheshimiwa, kanyamũ kau Rĩu rĩ, that was the only option for that particular time. Nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ gwathũka biũ rĩ, that was the to rĩu drainage hau nĩ harĩ drainage nayo ndiũĩ nĩkĩ ĩtathondeketwo nĩ National Highway kĩrĩa Highway KENHA. Authority, Kenya KENHA. National Highway. To hau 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 thĩ, tondũ nĩ ũkũmenya harĩa mbere nĩ he handũ he hethi mũno. Koguo haha nĩ harĩ drainage. Tũtũ ũrakĩona na gũkũ gwitũ na gũkũ Kiambu, Kiambu thĩinĩ wa barabara ĩno ya 104 ĩno yumĩte Nairobi ĩkambata nginya kũrĩa Nakuru. Bypass, underpass ici ciothe twambĩtie na underpass ya Zambezi, ona hau nĩ handũ harathũka mũno, nĩ harĩ hau kĩmeria maĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa magĩrĩire gũkorwo matũmĩtwo, no matirĩ mathondeka. Wathiĩ ya Rironi, the same. Koguo rĩ, nĩ mbura ĩroirire makĩria, no rĩu ona andũ aitũ nĩ magĩrĩire gũkorwo meharĩirie makĩria, atĩ ona ũndũ ta ũcio woka magakorwo me prepared na magakorwo atĩ ũndũ ũcio ndũkũgĩa Ndonire nginya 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 kĩrĩa nginya rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ, Railway Authority, nĩ marekereirie ndũmĩrĩri marauga atĩ nĩ ma suspend kĩndũ gĩgwĩtwo gũthiĩ kwa mĩgithi tondũ bara ti njega. Ti bara ĩtarĩ njega. Harĩa gatagatĩ ka Dagoretti Market na Thogoto he handũ haragĩire na landslide, reri ĩratigwo ĩhang'ararĩte. Rĩu koguo no mũhaka mathiĩ hau mathondeke ũndũ ũgũkorwo wĩ firm nĩgetha transportation ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ landslide ĩragire, tĩri ũrehera handũ karĩma-inĩ, ũrehera, ũratiga reri ĩhang'ararĩte. Na nĩ Koguo kũingĩ to kũu. To kũu tũu nĩ kũndũ kũingĩ, koguo no mũhaka macoke nao mehande. Rĩu nĩwona ũndũ ta ũcio gũtikĩrĩ ũndũ mangĩgĩka, nĩ kũndũ kũingĩ mũno kũhinge, maũndũ maingĩ nĩ mambĩte kũ suspendwo for now. Ona nĩ nĩ tũraiguanga ta cukuru anga ĩkũ affect, tũtirakĩmenya nĩ atĩa, tondũ no kĩona andũ nĩ matuĩkire nĩ meheri nĩ mathamirio mũno, na he thukuru cituĩkĩte affected nginya rĩu Onacio tũraria cienyewe na tondũ rĩu onacio nĩ cingĩrĩte maĩ. Ĩĩ, cikaingĩra maĩ. Rĩu koguo tũtikĩũĩ Ministry of Education hihi nĩ gũgĩtũhe mwerekera Nĩ megũkorwo twakuhĩrĩria. magĩtũrekereria ndũmĩrĩri mathukuru matanahingũrwo. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, twaria ũhoro wa na haha ndiũĩ kana nĩ tũkũhutia tũrore tũranie kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ, devolution, 13 years later, nĩ twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ majanga ta maya moka nĩ twahũrana na ũndũ ũyũ? Riarĩ tũngĩ ithuĩ amwe aitũ twarĩ kuo harĩa gabere, na nĩ gwathũkaga mũno, mũno mũno, tondũ rĩu thaa ici nĩ tũronete Sakaja, gavana wa Nairobi, atũmĩte youth maroka marahingũra mĩtaro kwe piũ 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 Nairobi yothe. Nĩ tũrageria na hĩndĩ ciothe, andũ magĩkũra mathiaga makũrĩte o kahora. Tũtingĩaga gũkiuga atĩ county government nĩ ĩraruta. Ona ndathi kũrĩa gwitũ Kiambu no ndĩronaga hĩndĩ ĩyo makĩgeria kũhingũra mĩtaro. Ona rĩu kũhana ũũ kũhana harĩa hahĩngĩcĩkana biũ, kanjũ nĩ ĩroka, yani reke ndĩmĩte county government nĩ ĩroka na ĩkageria ũrĩa wothe ĩngĩhota. Nĩkĩo ũrona nginya ta Mathare gavana wa Nairobi ararĩ kuo na no marageria ũrĩa othe mangĩhota. Ona most ya indo icio ũrona igĩthiĩ kũgeria kũ rescue operation nĩ cia county government. Nĩ marageria, koguo nĩ makĩ prepare the best they can, no rĩu ĩno no funzo kũrĩ o atĩ nĩ magĩrĩire kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbura nene mũno makĩria, na no yure oro rĩmwe, na no ĩ decide kura mathaa maingĩ ma na yakĩ decide kura rĩ, drainage cianyu ihana atĩa? Nao developers arĩa mathiaga kũ force things into harĩa citagĩrĩire, nao rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ mbura ta ĩno nĩ ikaraga mũno ĩngĩkoira. Watho wathi kwenderio mũgũnda ndũramenya ũrĩa kwa na ndũĩ kũrĩa rũĩ rũrĩ. No. Mũndũ ndonire mũndũ ũgwĩtwo mũthuri mũrata wakwa araugire atĩrĩrĩ, wenda kũgũra mũgũnda, thiĩ thaa ici. Ĩĩ, thi thaa ici mĩgũnda ĩyo maguta maguta gũtirĩ kũndũ kũngĩingĩrĩka ona kũ. Site visit, thiĩ thaa ici. Aiaiaia, tana gũkũ moigaga Juja. Site visit thaa ici. Ĩĩ, thaa ici gũtangĩkĩingĩrĩka. Nĩguo kũmenya mũgũnda waku ũrĩa ũhana. Rĩu rĩ, no mũhaka andũ macũthĩrĩrie kahinda ta gaka mone ya kũhana mũndũ ndakae kũgũra kũrĩa maĩ mekaga atĩa. Maraha. Merekagĩrio, tondũ rĩu nĩwe ũgũthiĩ hathara, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yaku yoirĩrwo maĩ mambata makinya roof. Ĩyo nĩ hathara ĩtahana hathara, tondũ rĩu rĩ, ta thĩ na thĩ kũhana atĩa, nyũmba yenyewe ĩhana atĩa? Thĩinĩ. Nginya ya ceiling nĩ yathũka, nginya roof nĩ yathũka. Ũkorwo Rĩu ĩyo wĩkĩrĩte nyũmba nginya yagĩrĩire gypsum. kũdemolishwo immediately. Ĩthiĩ yothe. Eh. Azimio nĩ maugĩte president anĩrĩre wĩta kĩndũ gĩgwĩtwo national disaster. I don't know what's your take on that. Ria rĩ ũrĩa kũhana, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo ũhoro wĩ national disaster ũdikĩrĩtwo na ũheanwo mbeca cia iria ciagĩrĩire. Mũthenya wa ira nĩ tũronire the world power ĩgwĩtwo America akĩheana mbia cia gũthiĩ kũ support mabũrũri mangĩ, anga makĩũraga nĩ tondũ mbeca icio ciao kũheana military support irĩ ti andũ magĩthiĩ na mbere kũhũrana. Na arĩ korwo kwĩna mbeca ta icio mabũrũri ta mau marakĩhe kũrĩa mbura ĩno ĩkĩhĩrĩirie, tondũ kaĩ gwĩciria no Kenya atĩ ĩroira? Ĩhĩ, nĩ ĩroira ona kũrĩa mabũrũri ma matũrigicĩirie. Na ĩkorwo nĩ kũheana heana mbeca ta icio cithiĩ cihonokie mĩoyo handũ ha gũkĩhinyĩrĩria andũ ũrĩa mbeca ici irakĩrwo tuĩka nĩ cia military cia gũthiĩ atĩ gũteithia atĩ ng'ania na military akĩheo bomu ithe ti ya gũkĩũraga andũ. Athiĩ Na arĩ gũciria. korwo mbeca ta icio nĩcio tũrakĩhoya, na andũ acio nĩ makiugaga nĩ arata aitũ ĩ, moke matũhe mbeca nĩgetha tũhote gũkĩharĩrĩria na gũgĩokoa andũ aitũ kũrumana na mũiyũrũro wa Tondũ maĩ. rĩu marakiuga atĩ ũndũ ũyũ noguo wanĩrĩrwo wĩ ta national disaster, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga arakĩanĩrĩire ũguo nĩguo focus nene rĩu yambe ĩerekerio kũrĩ kũhũrana na kĩguo kana ikuũ ici iria cionekanĩte gũkorwo ikĩhutia na njĩra nene kĩrĩa tũngiuga nĩ ũruti wa wĩra wa thirikari, tondũ ona gũkĩhana ũguo, ta rĩu mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ndĩronire nĩ kwamomoretwo biũ cabros. Ona gũtiragereka. Kũrĩ kũ? Mũciĩ CBD wa Nairobi. Ngwĩciria nĩ Sakaja nĩendaga gwĩkĩra cabros, no rĩu ũndũ ũyũ ũrakorwo wamũhutia tondũ rĩu mbura nĩ ĩraurire. Ĩ, nĩ kũrĩa atarakoretwo ekĩra. Ndarakoretwo arĩ Kũmwe na kũmwe, no kũingĩ nĩ kũrĩa arĩkĩtie, na kũingĩ kũmwe ti kabro arekĩra, we nĩ arekĩra ona rami, which is very much advisable, tondũ na kũngĩgĩa na mũiyũro, maiyũre marami-inĩ, maĩ mau nĩ meheraga. Kabro rĩngĩ na rĩngĩ ciĩkĩra nĩ cituĩkaga cia gũthamio nĩ maĩ mau. O njĩra ĩrĩa marĩkio na engineering nĩyo yagĩrĩire. No kuo mbura ĩno nĩ nene na nĩ affectĩte maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Haya, nĩ tũkiume ũhoro-inĩ ũcio, rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ kana mamwe marĩa tũngĩkiuga kana ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ na ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene haha, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa, na nĩ ũhoro njiguĩte ũkĩarĩrĩria mũno. Ngwĩciria nĩguo ũhetwo wari ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti mawĩra, kĩndũ gĩgwĩtwo kũhotoma kwa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mawĩra nĩ mahotomete na njĩra nene kumanagia na makĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mambĩkĩirwo thirikari, arĩ hamwe na wa mbere, high taxes, kĩndũ gĩgwĩtwo high cost of living, kĩndũ gĩgwĩtwo ti mũhũthĩrĩre wa mbeca, na kĩndũ gĩgwĩtwo corruption. Maũndũ macio mana nĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene, na tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wagi wa mawĩra na makĩria mũrutĩre wa thirikari wa wĩra ũhoro-inĩ ũyũ. Ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ, mheshimiwa? Hĩndĩ ciothe mawĩra makiriĩtagwo nĩ economy ĩna bata na gũkiriĩti mawĩra. Economy itũ gwa kahinda gaka nĩ ĩritũhĩte mũno, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wahe investor tax nene Na na acio no nĩ athiĩ maranegena mũno. kwa neighbor na one accept the same production with minimal na cost nini gũkĩra ĩrĩa ĩ gwaku, we nĩ kũmũingata ũramũingata, na investor ũcio nĩwe ũngĩoka gũthondeka mawĩra thĩinĩ wa bũrũri waku. Koguo high taxation nĩ njĩra ĩmwe ya kũraga mawĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire administration ĩyo nĩ yakiugĩte nĩ gũkĩrikĩria mũndũ wa harĩa thĩ yũke yongerere tax na njĩra nene ũguo, ĩgĩciria prioritization ĩrĩa ĩho no ya kũrĩha mathirĩ. It's okay, but nĩ magĩrĩire kũririkana atĩ o makĩrĩ gũkĩrĩhagwo mathirĩ mwananchi ũyũ, na arĩ korwo woya tax nyinyi, woe tax kũrĩ andũ aingĩ, handũ ha woe tax nene woe tax kũrĩ andũ anini, to most of these investors, me included, ingĩigua bũrũri nĩ waritũha ũyũ na he handũ hangĩ ingĩthiĩ nyonjorie na tax ĩ thĩ na hote gũthondeka kĩrĩa ndĩrathondeka na hote gũkĩendia, hote kũ maximize profit, ũguo nĩguo ngwĩka. Ndingĩyũraga atĩ kũndũ fulani ngĩmenyaga ndirahota kũ make two ends to meet na njĩra njega, na atĩ ona gũthiĩ hathara no thiĩ. Koguo rĩ, thirikari nĩyo the first discouragement, nĩyo ĩkoretwo ĩkĩ discourage maũndũ maya mũno, na hĩndĩ ĩrĩa yongereire igoti rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marehire nyamũ ĩyo gwĩtwo tax bill, na magĩũka makĩongerera magoti, ti ma maguta, ti magoti ma pay as you earn, yani gũtirĩ igoti ona rĩmwe matongereire. Ona hamwe rĩu Ĩyo yarĩ discourage. Macio nĩ marĩa marĩ kuo na magĩcoka makĩongerera Magĩcoka mangĩ. makĩongerera maũndũ ta house levy, makĩongerera indo ta SHF, na nĩ koguo nĩ kuga atĩ they have created an environment nditũ mũno thĩinĩ wa investors, na investors maritũhĩrwo nĩ kwehera meheraga, na koguo mawĩra magakorwo gũtirĩ. Na gũgacoka gũgagĩkorwo na cost of living ĩgakĩambata mũno. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara bũrũri ta ũcio, mũndũ wĩna option. No tũkĩrĩ o kuo tondũ tũtikĩrĩ na option for now. No bũrũri kwaria ma, wathiĩ ma factories tau, niĩ ndĩrathire mũthenya ũmwe factories kũrĩa gwitũ. Kũrĩa gwitũ he factory ithondekaga garments, he factory ingĩ ithondekaga mĩberethi, he factory ingĩ ithondekaga mathaburia, na guothe wathi nĩ mareducĩte aruti ao a wĩra na makĩria ma Na njĩra gĩcunjĩ nene. kĩa mĩrongo ĩtano harĩ igana, makĩria, tondũ andũ aingĩ arĩa mararutaga wĩra na maraikaraga kũrĩa gwitũ rĩu matirĩ wĩra. Andũ aingĩ mũno, nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩratana gĩgathiĩ wĩra. Na ndiũĩ kana andũ arĩa makĩthurĩtwo marũgamĩrĩre mũingĩ thĩinĩ wa matũra maitũ nĩ monaga ũguo, na mona ũguo hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ makinyaga, tondũ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku. No ngwĩciria problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩ matirĩ na touch ya ground. Mathondekete kakunio kanini kao ga kũmahenagia me igũrũ. Na ndĩraigua thaa ici wĩra ũrĩa mũnene mararuta nĩ wa gwĩciria mũndũ agathurwo 2027. No ndareciria atĩrĩrĩ, rĩu ta ũrĩa ngoretwo niĩ ngiuga, ndĩrarĩ na medical camp mũthenya ũngĩ, nĩ kuona andũ aitũ mahinyĩrĩrĩkire, na gavana aitũ handũ ha meciria ũrĩa mekũgĩa na solution na ndagĩtarĩ, mareciria ũrĩa mekũmabuta. Rĩu gavana abuta ndagĩtarĩ rĩ, we nĩ egũtuĩka ndagĩtarĩ? Ndangĩtuĩka. Nĩ ekũhota gũthondeka andũ? Ithe to mũingĩ ũrara iu nĩ wona mathĩna ũrĩa twĩna, mathĩna twĩna atongoria insensitive, atongoria matarĩ na feelings cia andũ. Wĩra wao mareciria ũrĩa mekwĩ maintain thĩinĩ wa itĩ. Is very sad. To tau kwa mũhano gũbuta ndagĩtarĩ, haya nĩwoka wongerera tax. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Yes, tax. Nĩ woka wathondeka cost of living to be very high, na maũndũ marĩa ũreka ti maũndũ ma sustainable, nĩ tondũ tũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ woka tũu kwa mũhano mabarabara maingĩ marĩa makorirwo magĩthiĩ na mbere, ongoing project, nĩ ciarũgamirio. Na nĩkĩo ona andũ matuĩkĩte affected na njĩra ĩyo. Rĩu kwa mũhano ta barabara imwe cia iria ciarũgamirio, ciarĩ barabara ciarĩ ciarehe maendeleo, kwĩna barabara ta ya Mau Mau na iria ingĩ, ciothe nĩ ciarũgamirio. Ndiũĩ kana nĩ mbia ciakĩagire kana nĩ atĩa gwathire. Rĩu rĩ, mathĩna Nĩ marĩa politics. Nĩ siasa nĩ ũndũ wa selfishness, to mũndũ arenda kũiga atĩ niĩ nĩ ndagĩikarĩra gĩtĩ, kwĩna project ĩno, what is my take there? Rĩu rĩ, niĩ nĩkĩo niĩ o ũndũ wothe ũgũtuĩka tondũ wakinya tau thĩinĩ wa wabici cia EACC kana cia DCI kũ investigate corruption, niĩ ndiũsupportaga, ngiraga ngoiga reke twambe tũrĩkie cira ũcio. Ona ta arĩa maranyitĩtwo mũthenya wa ira, gavana na mũndũ ũgwĩtwo former, etagwo CS. Former CS, niĩ Kũrĩa. ndingĩmarĩrĩria, ingiuga cira ũyũ wambe ũthiĩ na mbere, angĩkorwo nĩ mũingũmanĩtie gĩcunjĩ kĩa birioni 8 cia mũingĩ rĩ, na nĩ tũkĩrĩ o gũkũ. 8.2 billion. Tũtirĩ mĩrũ, nĩ tuonete ũrĩa andũ a mũhĩrĩga ũmwe makoretwo Atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ngũrie makĩyũkĩrĩria na njĩra ĩngĩ ĩtamenyekaga nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Kĩngũrie kĩũria kĩmwe. Mũndũ angĩiya birioni 8 rĩ, mbia icio atwara kũ? He, reke ngwĩre, nĩ Tondũ tũraria ũhoro wa birioni 8. Niĩ ndikwenda kwaria anything na ndikwenda kũgweta mũndũ, no we nĩ ũĩ atĩ Waiyaki wĩ betũrũ ikunũkaga ta makunũ, na nĩ cia rũrĩrĩ rũmwe rumĩte hana ĩkaya andũ acio marenjire mbia kakwao kũratuĩkire handũ harenjwo mbia. Ningĩ muona mbeca ta ici ciaiyũka mũrarie ithĩ ti maũndũ ta mau, proceedings of corruption. Rĩu maũndũ maya nĩ makoretwo magĩtũhinyia nĩguo akiugua Bũrũri wa kĩrĩ guo Kenya nĩ kũrĩ ũrĩ mbia. No atĩrĩrĩ, Bũrũri wa Kenya nĩ reke ũrĩ mbia. twaragie ma na wa maitho Ti ti wa wa rũthiomi. rũthiomi. Gũtingĩtuĩka rũrĩrĩ fulani na ndikũrũgweta, mũndũ araka betũrũ 10 barabara-inĩ ĩmwe, na betũrũ ĩmwe nĩ makĩria ma mirioni almost hakuhĩ mirioni 100 almost, mũndũ ũmwe tu, na ndangiuga kũrĩa arutire mbeca icio. Mwaigua mbeca nĩ ciora kwao rĩ, kĩrĩ rocket science ũkĩagire kũrũmĩrĩra. Koguo niĩ EACC nĩ ĩrute wĩra wayo na ĩtware andũ egũtwara igoti-inĩ, na mbia ciaheanwo kaunti iruteithagie mũingĩ, nĩ itige gũcoka kũneo andũ mathi makonjorie. Ona ithuĩ twĩkuona arĩa me kaunti-inĩ government nĩ arata aitũ, na tũtimetagia mbia tũkonjorie, tuonjoragia ithuĩ kivyetu na kĩrĩa Ngai atũhe. Na waya nĩ matige gũtika, tũtirĩ mĩru na maũndũ maya nĩ maũndũ moĩkaine nĩ mũndũ wothe. Koguo he andũ fulani mathondekire ĩyo nĩ special nĩguo marĩrutaga wĩra. But Tondũ in fact ona andũ aya mararega kana investors aya marauga atĩ ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mathiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Obvious, tau ngũria atĩrĩrĩ, an investor ũrenda kũ invest na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bũrũri wothe ũkĩhũra biacara, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo force of demand and supply. Inyuĩ nĩ mwathi mwaiya mbia, mwoka mwa force maũndũ ũrĩa matagĩrĩire, nĩ mwa destabilize maũndũ, mwagiria economy ĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwara, nĩ mwathũkia. Rĩu Mĩo rĩ, rĩu rĩ, mũndũ kũũkĩte kũ invest rĩ, ithe ndaremwo kũ invest kana most likely agathiĩ hathara. Koguo rĩ, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Corruption nĩ yagĩrĩire kũhũranwo nayo biũ nĩgetha maũndũ maburo ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩburo. No corruption ĩho nĩ kĩmwe gĩa kĩhĩnga kĩnene mũno kĩa ũthii wa na mbere na kĩhĩnga Gũkũ kĩmwe kĩnene bũrũri-inĩ. mũno gĩa gũtũma tũcoke na thutha kũndũ kũraihu mũno. Ũngĩheo ndagĩka ĩmwe warĩrie president ũhoro wĩgiĩ corruption, ũngĩmwĩra ambie kũ? Does it start grass? Tondũ handũ maugaga corruption yambagia igũrũ, angĩ maugaga yambagia gũkũ thĩ. Ingĩmwĩra wega atĩ gũtigako ndakae kũgitĩra mũndũ ona ũmwe, gũtigakorwo na sacrifice na mũndũ ekũgitĩra, na areke honge iria ihetwo wĩra wa kũhũrana na ungumania irute wĩra, period. Ona gũtirĩ maũndũ merĩ, ona ndakahũrane na ungumania we akorwo akĩaria in support ya honge ici irahũrana na ungumania. Ndĩrakwĩra EACC itũ, borithi, reke ndige DCI. Kũmĩta DCI kana borithi kana whichever, reke ndĩmĩte tondũ DCI ĩ under police, Kenya Police, na andũ megwĩtwo na government organization arĩa whistleblowers, marekwo marute wĩra wao na ndamathi ĩno. Niĩ I know corruption fights back. Nĩ ndanakorwo thĩinĩ wa council na kũrĩa gwitũ he hĩndĩ twagitagĩra kĩwanja gĩarĩ gĩa kanjerũ kĩendaga kũiywo nĩ andũ mathurĩtwo hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ hĩndĩ itũ, na ngĩhũrana nakuo nginya ngĩtigĩra kĩwanja kĩu gĩtine. Ũmũthĩ ngeraga hau ngakora gĩgĩakwo, ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Thaa ici nĩ kĩrakwo kĩwanja. Rĩu corrupt arĩa mendaga kũiya, ndũngĩmoria nĩkĩ maiyaga, matingĩkwĩra. Kũrĩa gwitũ Nderi nakuo nĩ mendaga kũiya mũgũnda wa secondary warĩ wa natharĩ hĩndĩ ĩyo, no ngĩũ convert na ngĩaka Nderi Secondary School na ũgĩgĩtuĩka ũcio nĩ protected. No mũhaka tũgitĩre indo. Koguo rĩ, ingĩra president ndakae kũ favor mũndũ, oige ta president ũrĩa ũrarĩ ho atĩ kama ni ndugu yake atashikwa na ufisadi, atamwachiria. Areke honge irute wĩra na tũtige kũ politicize ũici. Na nikĩo niĩ ndoiga ndingĩaria ndeto ĩno. No rĩu mawakiri rĩngĩ tũtitindaga to makĩrĩ wĩra acio nĩwe magĩkorwo me wĩra. Koguo na mũndũ aria harĩa na ũru mũingĩ mũno, ti kuga atĩ ũguo aria nĩguo ma. Nĩ wĩra. Niĩ ngiuga Nĩ mũtu. honge ici cia investigation iheo maitho merĩ irute wĩra na kũmĩkwo sure atĩ mũndũ okorwo ena mahĩtia nĩ atindĩkana onake na nginya nĩ acokia mbeca cia mũingĩ. Atigĩrĩkana nake biũ. Mũndũ atige gwĩciragia atĩ tondũ arang'ania nĩ aingĩra thirikari na nĩ mũrata wake atĩ kĩrĩa aiyĩte gĩa thirikari atĩ nĩ ekuoherwo. Aca. Na reke njuge, ingĩra president ahũrane na maũndũ maya nao narega kũhũrana namo, a time will come, a very big force will come na nĩ ĩgatindĩkana na andũ aya na ĩtindĩkane na ungumania ĩweherie completely, ta ũrĩa ũrona ũmũthĩ andũ nĩ mebocire gũthiĩ gwaka kũrĩa gũtagĩrĩire. Maithe matiragĩũkire, ithe matiragĩbocirwo kwehera. Ihinda nĩ rĩkinyaga na rĩakinya maũndũ magaikara ũrĩa magĩrĩire. Ndonete mabũrũri marĩa tugaga nĩ developed countries nĩ makoragwo na watho very very strict: China, Japan, US, Russia, mabũrũri marĩa tũngiuga nĩ mathiĩte na mbere kana nĩ first world countries, ona karĩa kana marĩa marĩ na a proper devolved system na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩyathi. Mũndũ anyitĩkana na ngukumio ya kĩndũ gĩgwĩtwo corruption, kũngĩona nĩ kũragwo moragagwo. China mũndũ nĩ kũng'eo ang'eagwo tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ nĩ mamenyire ĩyo nĩyo thũ namba ĩmwe yao. Gũkũ gwitũ nakuo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo twambĩrĩrie harĩa thĩ biũ na mwananchi ũrĩa ũvotaga atige gũcoka kũ akarora ora nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ na ithuĩ tũtiroraga, tũroraga mũndũ wa kũrehere kĩbaũ na ciringi 5 na ciringi iria ingĩ. Rĩu nĩ ũkuona nginya tau ta ũhoro wa makanitha, nginya makanitha nĩ maingĩire corruption. Maroka makera wafuasi mamanengere mbia mamatware rũraya, makarega kũmatwara. No what a shame, you see, that's not right. Wanjohi, ĩtagwo Wanjohi. What a shame. Niĩ ndigũtinda ngĩgweta marĩtwa. Nĩwe tondũ ndĩrathomire riboti Ĩĩ, nĩ yake ira. ĩrathomirwo riboti ira. Ndĩrarĩ na ngathĩti ya Na no igua Daily Nation. investigator maroiga ena wabici nyingĩ. Nĩ, Ndiũĩ kana na thaa ici ena mũndũ mũigana ũcio wa nĩwe makĩria warũkĩte kũrũgama kũrĩa gwitũ kabete. Nĩwe. Nĩwe. Na nowe warũgamĩte, ngwĩciria nĩ Roy Sambu mwaka wa 2022 nĩ endaga MP. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio ti ũhoro mwega. Niĩ ũrĩa ingiuga, ingĩra investors by fellow investors, to mwaka umize andũ nĩgetha ũthũkũme. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia Cia gũthũkũma gũthũkũma. rigari. Na no mũhaka tũgĩe na support na thirikari ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ĩrenda tũthiĩ mbere na tũcokie confidence ya investors na tũcokie bũrũri witũ harĩa wagĩrĩire, no mwaka mahũrane na ndamathia ĩno ĩgwĩtwo corruption. We know corruption fights back, but no mũhaka mahũrane nayo. But angĩkorwo matigwĩka ũguo, Tũgũthiĩ na mbere gũcoka na thutha o Mheshimiwa, mũthenya. bũrũri nĩ stabilizĩte kũringana nawe? No, bũrũri ndũ stabilizĩte ona angĩkorwo mũthĩ wathiĩ thibitarĩ ndũngĩthondekwo rĩ. No, you know, gũthondekwo nĩ very essential services. Stability ya bũrũri ĩroragwo na kĩ, tondũ wanakorwo thirikari-inĩ? Nĩ stability ya bũrũri Nĩ ĩroragwo income ya mbeca ĩ, nĩ ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra, nĩ ũrĩa maũndũ maraflow? Ta reke nyambe ngwambĩrĩrie nawe gwaku mũciĩ. Gwaku mũciĩ rĩ, no nĩgetha ũtuĩke wĩ stable, no maka ũkorwo na basic needs. No maka ũkorwo wĩna harĩa ũraikara. No maka ũkorwo nĩ ũrahota kwĩhumba gakuo. No maka ũkorwo ũkĩrĩa na kũnyua. Maũndũ maigana? 3. Tuoka bũrũri-inĩ rĩ, ria rĩ tũthi basic needs. Wa mbere, tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo kwĩhe irio. Kwĩhe irio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna very hard times ta ici twĩ nacio rĩ, andũ aingĩ nĩ mararĩa one meal per day kana ona makaga. Na nĩ tũramona tondũ nĩ maroka kũrĩ ithuĩ gũtũkaĩra tũmateithie ona irio, na nĩkĩo ona atongoria tondũ ndĩronire nginya gavana wa gwitũ oka kũrĩa gwitũ nĩ aheaga andũ irio. Nginya ndĩronire MP ona kũu gwitũ, ndiũĩ nĩkũ, nake ena kĩrori akĩhe andũ irio. Handũ ha ũmahe irio kũtangĩcio gũthondeka mikakati national to wĩna gĩtĩ kĩrĩa gĩkwagĩrĩire, mandũ aya makorwo magĩ sustain. We are not stable. Toka ũhoro wa tau, to ũhoro wa basic need gĩgwĩtwo health. Ũhoro wa health, thaa ici tũraria nawe, thibitarĩ iria nyingĩ kũrĩa andũ a mũingĩ ũthiaga itirathondekanwo. Magavana nĩ mambĩrĩria gũbuta mandagĩtarĩ. Koguo na wathiĩ ũrwarĩte atĩa, ndũthondekwo. Ndiũĩ twĩ hamwe. Rĩu rĩ, tũkĩrĩ stable? We are not stable, no, to be very honest, bũrũri twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ stable. Ũngĩkorwo ndũrehũnia irio wenyewe, ndũrĩ stable. No, we are not, tondũ tau cost of living is too high. Na instead ya kũhũrana nayo, tũrona ũtongoria ũrĩa twĩ naguo ũrathiaga gũcaria andũ acio opposition makaerwo mathi maheo mawĩra na gũkũ magakira nao twanga matigĩkorwo na passion cia mũingĩ. Ndikana wanyita. Tutiri the country woka macirani kũrĩa macirani andũ ti stable, na nĩkĩo ũrona andũ ta ithuĩ tũrathiĩ tũkagĩa na foundation tũngĩhota kũhe andũ ta acio irio. No twamahe irio cia mũthenya ũmwe rĩ, rũciũ no ũkamahe? Twamahe ũrigitani wa kahinda o kanini, tondũ nĩ ũgĩũka tũkĩkũrigita, tũkũhe ndawa cia mũrimũ ũrĩa wĩnaguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkarwara ũngĩ na tau maĩ ũguo maingĩhĩte, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno rĩ, ũgathondekwo nũ? No thirikari nĩ stabilize maũndũ, nĩ make sure yoigĩte wega na ĩga promise atĩ we are going to make sure that health ĩgũkorwo ĩ affordable. Na ndaigua NHIF ona ndĩraruta wĩra. Ĩyo na nĩ tũreirwo nĩ MP arĩa atumia, ona rinda mama ya atumia maritũha nĩ yarũgamirio. Tukĩrĩ stable ha? We are not stable. Na harĩ korwo mbunge ĩno twĩ nayo, tiga rĩu mbunge ĩno itũ nayo nĩ yatuĩkire mbunge ĩtarahota kũ represent mwananchi. Na ĩkorwo mbunge ĩno twĩ nayo no ĩkorwo ĩkĩ feel mathĩna marĩa andũ menamo gwa kahinda ta gaka na ĩhote gũthiĩ kũ make sure atĩ life will be affordable, nĩ tũgũkorwo cost of living ĩ thĩ, nĩ tũgũkorwo cost of living ĩ reasonable, nĩ tũgũkorwo maũndũ ma gũthe marĩa mekuo me reasonable. Onokorwo marakiuga in the long run maũndũ maya maragĩbanga nĩ megũkorwo magĩkĩrehe matunda, no tũtikĩrĩ tũrambĩrĩria kũmona rĩ, na mareke economy ĩtware naturally, matige gũ force things. Tondũ ta ithuĩ twĩ tũkorwo thĩinĩ wa financial sector, nĩ tũrona kũndũ maũndũ marabrodozwo. Tũtikwenda gũtinda tũgĩkĩeretha, no rĩu rĩ, nĩ matige, nĩ mareke economy ĩtware. Na macoke to mena nĩo marehaga maũndũ ma magoti, ma make sure atĩ nĩ mathondeka magoti mamwe nĩ matuĩka suspended nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ stabilize. But as for now, the country is not stable because most of Kenyans, tiga kũrora itonga icio ciathurirwo mbunge, ndakwĩra cio mareciria ũhoro wa gũthurwo 2027, ũrĩa magoka na mbeca magũre andũ. Iciria ũhoro wa mwananchi ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, ũrĩa ũrarutaga wĩra factory ĩyo ĩ hau hakuhĩ nawe, na nĩ arabutirwo, arerwo ambe ainũke tondũ nao indo iria mathondeka itirendeka. Twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio, mũndũ ũcio wĩ gĩcagi, mũndũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku, mũndũ ũcio mũrwaru, mũndũ ũcio ũtangĩ afford kũrĩhĩra mwana wake high school. Twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio. Na wona twagĩa na drop out nyingĩ ũguo rĩ, na nona nĩtwaremirwo kũmake one man one vote one shilling rĩ, matũra maya maitũ ma Mount Kenya region tũgũkorwo twĩ thutha mũno, na tũrĩ thutha wa mĩaka ĩigana ũna tũrĩkorwo twĩ ngombo ya andũ arĩa angĩ. No ũguo nĩguo atongoria arĩa marĩ kuo matarona. Matarona. Yeah, tũkũmeka atĩa? Na nĩ wana Wanjikũ wakĩmathurire, yeah. Haya, ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya The Standard, na makĩria makiuga atĩ aigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathama na njĩra nene kumanagia na kĩndũ gĩgwĩtwo magoti, na arĩa mangĩtwo local investors magakiuga atĩ kuongerereka kwa indo itiganĩte arĩ hamwe na thitima, maguta, nĩ gũcũngĩrĩirie onao mekore gĩterengĩ-inĩ ya gũkorwo magĩbuta andũ mawĩra na njĩra nene. Andũ mabutwo mawĩra nĩ gũkiuga atĩ sector ĩno ĩgakorwo ĩkĩonekana ta ĩhotomete. Sector ĩno ĩkĩhotomaga Ĩgakiuga atĩ rĩu ndĩngĩkorwo ĩkĩandĩka andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na koguo gĩcunjĩ kĩa 39 kĩa Akenya gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩo matigĩtwo gĩterengeinĩ gĩa gũkorwo magĩte mawĩra. Nĩ ũhoro ũmũrĩkĩtwo na njĩra ĩthiranĩte na rĩu ngathĩti ĩgagĩtarĩria atĩ nĩguo kũmenya bũrũri nĩ wĩrũgamĩtie nĩ njĩra ĩrĩa andũ megwĩtwo investors maroka bũrũri-inĩ no ti gũthama, nĩguo ũngĩmenya atĩ rĩu maũndũ nĩ maroka magĩrĩte. Tũgagĩciria atĩ maũndũ mau nĩ megũkorwo magĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mheshimiwa, ndĩrenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ counties hanini, na he ũndũ watũhutĩirie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha na twaragia ũhoro wĩgiĩ mbara iria ikoragwo gatagatĩ ga andũ arĩa megwĩtwo ambunge na magavana. Mbara ici nĩ cionekanĩte rĩu ningĩ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Tutanaingĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ithurano ici cia kĩama kĩa ODM, mũthenya wa ira ngathĩti nĩ ĩratarĩirie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ mbara gatagatĩ ka gavana na mũndũ ũgwĩtwo MP. Tũkonania atĩrĩrĩ, ma MP nĩ mararuta wĩra wa kũrũnga gavana na matiagĩrĩire. For example, kĩhũthĩre example ya ta gũkũ Nairobi, ndonire mũmbunge ũgwĩtwo KJ gatagatĩ ka andũ angĩ na arĩa marakĩrĩ ngathĩti-inĩ magĩkĩonekana gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Sakaja kumanagia na ũruti wake wa wĩra na kĩna maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ Nairobi, ũrĩa yonekanĩte kũhotoma ciĩranĩro nyingĩ iria andũ merĩirwo ikonekana ta itarakinyanĩra. Nĩ wega mũthikĩrĩria amenye atĩrĩrĩ, na makĩria Wanjikũ, tondũ he kĩũria Wanjikũ no menya ndamenyaga nĩ ũramũrehera maendeleo, na wĩra wa gavana nĩ ũrĩkũ na wa MP nĩ ũrĩkũ. MP kũingĩrĩra mĩtaratara ya county nĩ wega? Rĩu rĩ, ũcio ti wĩra wa MP. Okay, he is an elected leader umĩte thĩinĩ wa that county. Koguo ena right ya kuga maũndũ marĩa araigua, no agwete marĩa matarathi wega. But MP ndahanaine na mwananchi wa kawaida. Ta rĩu niĩ ingĩenda kũgweta maũndũ, ona even me at my level, to mũhaka ndĩmagwete through the media, to no njĩre governor kana njĩre andũ ake. No as a leader nĩ wagĩrĩire kũgĩa na njĩra yaku ĩrĩa ũkũgera nĩgetha ũthiĩ ũcemanie na governor ũcio, ũmwĩre ũguo ũrenda. But Nairobi nĩ ũhinga wĩkuo wa gĩtĩ gĩa chairman wa UDA. Ũcio nĩguo hinga ũrĩa mũnene mũno wĩ thĩinĩ wa Nairobi ĩno, to karĩ kĩrĩ o MP a rũrĩrĩ rwitũ arĩa Agĩkũyũ karĩ o marona atĩ Sakaja ndararuta wĩra. Niĩ njaragia ma, niĩ njaragia ma ũrĩa kũrĩ, tondũ acio mareka ũguo tondũ nĩ marenda ũmwe athurwo ta chairman wa UDA thĩinĩ wa Nairobi, na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrũgamĩte gĩtĩ kĩa chairman wa UDA nĩ Sakaja himself. Nĩ wanyita? Rĩu koguo ĩyo nĩ political, na nĩkĩo ũrona ĩrarũĩrwo media-inĩ. Gũtangĩrĩ ũguo rĩ, mangĩrathi makamũ Sakaja rukia haha hana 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 na marũnge maũndũ, to andũ aya othe onacio maranegena, mind you, they belong to the same party. Tondũ angĩkorwo nĩma Sakaja ndararuta wĩra, gũkũ kwĩna ma MP mathurĩ ta MP wa Starehe athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee, nĩwe ũngĩrĩ wa namba ĩmwe kũnegena. Na ũririkane Mathare ĩ gwake, part of Mathare ĩ gwake ĩyo ĩrarĩ na maĩ mũthenya wa ira, part of it yothe, tondũ nĩ gũkĩrĩ Mathare constituency ya Oruoch, mũ MP mũrata wakwa wĩtagwo Oruoch, no nĩ kũrĩ party nene ĩ mwena wake, no we tũramuona e wĩra na ndarĩ araria anything. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbara ĩno rĩ, mbara ĩno nĩ political, na ĩroka political nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa chairmanship wa UDA thĩinĩ wa Nairobi, na maũndũ maya nĩ maũndũ tũkĩrĩ tuona. Na kwoguo rĩ, reke marũe na aya ma substantiate wega, nao moige o rĩ, niĩ rĩ, gwakwa constituency yakwa njĩkĩte atĩa? To tau twathikĩrĩria thibitarĩ ta mũtũ-inĩ Ianda county no iraruta wĩra. Warora gũkũ Nairobi ũhoro wa kũrogota garbage na kĩrĩa kĩngĩ no irarogotwo, niĩ ngĩona tau mũtĩ ta ũcio ũragwĩte no county ĩratemire ĩrehia kũrĩa guothe kwĩna mathĩna, county no ĩraruta wĩra. Niĩ gũkũ nĩkuo nyonjoyagĩria na nĩ ndĩrona rĩu. Koguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ, tondũ ndikĩrĩ mwanasiasa, atĩ kwĩna mbara ĩyo ya gĩtĩ kĩu. Nĩyo mbara, nĩyo ĩrarehe kũrũgama na gũkũ. Na gũtangĩri ona hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩthira rĩ, ndũkaigua andũ acio makĩaria rĩngĩ ndeto icio, either mahotwo kana mahotane. Tũronio atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa mũmbunge nĩ biacara ĩrĩkũ apart from nĩ gũte, tondũ apart from ũteti, na rĩu akiuga hĩndĩ ya ũteti nĩguo magĩũkĩrĩte, na nĩ tuonete kũndũ kũingĩ nĩ interest akoragwo akĩrora cia gavana, tondũ nĩ watwĩrire wega MP agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ oversight president. Yes. Nĩkĩo President. hau. Executive. Executive, sorry. Na executive nĩ nene mũno. Presidency. Ĩ, presidency na executive yothe. Ĩ, na Tondũ nĩ ona, nene mũno. Presidency kĩrĩ thĩinĩ wa executive, na nĩkĩo me rũhonge mwanya, nĩkĩo metagwo legislature, na mawĩra macio ma ũmwe wao nĩ na gũthondeka watho. Na gũthondeka watho na representation. County rĩ, ĩna andũ megwĩtwo MCAs na senators. Na senators. Yes. Ona nĩ tũkĩhoro wĩgiĩ ma MCA, tondũ ona ma MCA wĩra wao nĩ Maita matatũ. Ĩĩ. Mathondeke mawatho ma oversight governor. Ti MP na Aca. ti president kana executive, governor. No rĩu MP rĩ gũka kũrĩ governor rĩ, nĩ mbica ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ kwagĩire na kanotion thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, MP ona ate mũnene mũno. Ah, that is where I Yeah, was that's driving. where we went wrong. Tondũ- Tondũ ndĩronire ma MP mana gũkũ gwitũ Kiambu atĩ marathiũrũrũka na one of them akiuga atĩ ũyũ nĩwe ũgatuĩka governor 2027. Yani ona nĩ morire president yoka handũ ha mamwĩre, "Your Excellency the presidency, tũrenda ũna," maramwĩra, "No, no, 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 ũyũ no ũgatuĩka governor 2027." Nginya nake agatuĩka confused, akarigwo atĩrĩ, "Hallelujah, ĩ kaĩ andũ aya karĩ andũ?" Na magacoka rĩu nĩ mathondekete cocoon matongoretio nĩ ambunge ona kũu gwitũ na kũu Kiambu. Marathiĩ me hamwe, ũyũ akĩheana basarĩ, makoiga nĩ mũrakĩona rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ a handũ ha meciria ũhoro wa mathĩna marĩa makiriĩtĩire Wanjikũ na kũmuongerera tax, tondũ nĩo makiriĩtĩte thĩna ũcio, ti andũ angĩ. Nĩo marathire parliament just the other day, maragĩa na finance bill, marongerera tax na marathondeka maũndũ marakorwo me maritũ mũno to Kenyans, nginya andũ nĩ mabutĩtwo mawĩra. Handũ ha meciria ũguo, mareciria ũhoro wa gĩtĩ kĩa Na gavana. ndaiguire ona he kĩrĩ ĩmwe, proposal ĩmwe ĩrahĩtũkirio ya finance bill ya mwaka ũkĩte, nĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda ũgũrĩre president a new jet, private jet. Rĩu maroiga atĩ ndege iria ciĩkuo nĩ ngũrũ. Ithuĩ ũrĩa ndoigire haha na nĩ ndoigire hĩndĩ ĩngĩ, it's very unfortunate to priority iria mama twĩ nacio nĩ priority ingĩ itangĩ itahota niĩ kũ understand. Bũrũri wĩna andũ marahũta, bũrũri ũta andũ mataraheo, matarahota gũthiĩ thibitarĩ magakora mũrigitani na ndawa. Bũrũri kwĩna mathĩna maingĩ mũno, ona andũ matirahota kwĩhe irio. Handũ ha mwĩciria mũgũ stabilize maũndũ mau, mareciria ũrĩa mekũgũra ndege njerũ. Na nĩ ũkũririkana moi atano ima nĩ kwagũrirwo ndege iria nene. President witũ akĩenda gũthiĩ handũ athiaga na ndege ciake, a big airplane. Ici ingĩ nĩ helicopter cia jeshi. Wĩna mabiũ gũtikona budget ya jeshi ya kũgũra indo ta icio, no mwaka tũthiĩ tũcarie kĩndũ Nĩ kũrĩ gĩtagwo tondũ nĩ ndaiguire mũndũ gwĩtwo the late Francis Ogola, macio nĩ mamwe marĩ ma matanya make na makĩria na budget ĩrĩa akĩhetwo. Rĩu ũrenda kuga no mwaka tũgĩe nĩgetha tuoe kĩgĩna kĩnene biũ kĩa Wanjikũ tũthiĩ tũkagũre indo ta icio? Nĩ ingiuga gĩtutiagĩrĩire. Nĩ twambe tũrũgamie maũndũ mothe, twambe tũ stabilize economy. President no atũmĩre ndege iria ciĩko, no ona ciaritũha mĩtoka ĩna mĩingĩ, mũtoka nĩ ũgũthiĩ. Na wona kwaritũha nĩ egũtũmĩra ndege ya bũrũri ũna ũngĩ, iria njerũ, agĩũmbũke agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ. Na akĩenda gũthiĩ Amerika, no athiĩ na ndege ĩrĩa ĩrathiĩ kũu na kũu hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ gũkĩra mũthenya. Ona ta ũngĩenda gũthiĩ handũ ũmũthĩ, waingĩra thĩinĩ wa mtandao nĩ ũkora ndege nyingĩ irathiĩ kũrĩ your destination, na no kũrĩha ũkũrĩha ũthiĩ, na nĩ ndege njerũ na nĩ njega. Tũtiagĩrĩire kwĩhinyĩrĩria mũno, tondũ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka for the last few years nĩ maũndũ maroneka ta twĩ tau. Kwa mũhano, mũthenya wa iyo nĩ tuonire Tanzania ya rugũria electric train. Trains. Wa ũkarigwo ithuĩ rĩ katwarĩ kũ? Kaĩ ũkona there is somewhere twathire very wrong. Na atongoria, fortunately, atongoria tũkoretwo nao arĩa mekuo gwa kahinda gaka, aingĩ ao no makoretwo kuo for the last like 10 years. Na koguo tũtikoretwo tũgĩthiĩ na njĩra, nĩ tũkĩgeretie harĩa tũhotete, no tũtirahota kũ move na thĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa ĩra move. Angĩkorwo Tanzania hana, Tanzania yonekanaga ta ĩ thutha witũ na mbeca yao ĩ value ya thĩ gũkĩra itũ, nĩ magĩa na electric train. Nĩ kuga rĩu nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ maũndũ ta mau ma ndege ta icio nĩ mambe meherio, mambe ma stabilize bũrũri. Gũ stabilize bũrũri nĩ kũ make sure atĩ Wanjikũ nginya ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ nĩ arahota kwĩhe irio, nĩ arahota gũtwara mwana wake cukuru, na aingĩra thibitarĩ nĩ arathondekwo hatarĩ na ũndũ athondeka, yani nĩ arahota gũkinyĩra medical services very easily, nĩ arahota kũgĩa na irio very easily, nĩ arahota kũgĩa na gĩthomo kĩa mwana wake very easily. Twaya make sure hau nĩ twarĩkia rĩ, rĩu no tũrĩkinya kũu kwa ndege na ibaru, ndege na maũndũ marĩa mangĩ. Na korwo nĩ ndege, tũgũre within the budget ĩrĩa twĩnayo ya military, kana ya Kenya Police, kana ya even different parastatals. They have their budgets, even to buy airplanes, even to buy helicopters. Tũiganĩre na kĩrĩa twĩnakĩo hĩndĩ ĩyo, to wona twa bite more than we can chew, nĩ tũkũgĩa na Hau mathĩna nĩho maingĩ mũno. Hau na hau nĩho thĩna hau rĩu nĩho ũrĩ. ũkorwo na thĩna. Na wona twetĩkĩra kũgavanwo nĩ andũ angĩ matarĩ bũrũri ũyũ, mataramenya mathĩna maitũ, maratwĩra ongererai tax, mwananchi witũ agathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, harĩa tũkorwo twĩ handũ horu mũno. Ithurano ici cia UD ũraciona atĩa? Nĩ cigũkorwo ciĩ successful, tondũ igakĩambia mũthenya wa rũciũ actually? Rĩu rĩ, gwa kahinda gaka nĩ niĩ ndirĩ mũmemba wa UDA. Na No nemwo ndigĩ qualify mũno kũ comment ũhoro wacio, but now because UDA nĩ kĩama kĩrĩa kĩragĩathana, nĩ tũrona andũ marageria kwĩyarĩra here and there. No rĩu ta kwa mũhano, mbara ici nyingĩ ũrona na andũ aya a UDA mararũa nĩ ũhoro wa ithurano icio, tondũ ndakwĩra ta gũkũ mũciĩ wa Nairobi, chairmanship ya gũkũ, Sakaja nĩ aramĩenda, na ũmwe wa mbunge a Eastland nĩ maramĩenda, na gũgakorwo rĩu ambunge Ndaiguĩte ona ndonete mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa Embakasi West. Ĩ, anga nĩ ũcio. Na Wĩtagwo Gakuya. Ndiũĩ ũrĩa etagwo. Na nĩkĩo ũrona andũ a mũhĩrĩga witũ tũkĩanjĩrĩria kuona ũrĩa Sakaja atararuta wĩra, tondũ tũrenda ũmwe witũ athurwo gĩtĩ In kĩu. fact, ndaiguĩte atĩ ena no ngathĩti-inĩ ya ngwĩciria yarĩ ya mũthenya wa Monday, nĩ yatarĩirie atĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president e thutha wake, koguo akĩonekana there is an external force External force ĩragĩũka. Ĩrakĩmũtindĩkĩrĩria. Ĩĩ, no nayo Nairobi nayo nĩ nditaritũ hanini, tondũ nĩwamenya Sakaja nĩwe wathurirwo Sakaja na nĩwe nĩ kwarĩ na wathurirwo. igathe warĩ Mũgĩkũyũ. Ndiũĩ kana nĩ marona ũguo, na kura cia hau ha Embakasi na cia haha Dagoretti South citingĩigana. Rĩu nĩ magĩrĩire mahingũre maitho, mamenye Nairobi ĩna andũ othe, na wona mambĩrĩria kũ come out na njĩra ĩyo maraka out nayo, no tũkorwo o mũthenya tũkĩraihĩrĩria ũtongoria wa city ĩno, na twagĩrĩire gũkorwo twĩ hakuhĩ mũno na ũtongoria wa city ĩno. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ they should tread very carefully. Reke ithurano ciĩkwo, reke ciũmbũrane, reke ciũmbũrane, mathure mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, no nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me careful, tondũ maririkane secretary general wa kĩama kĩa UDA etagwo Marara na nĩ Mũluya, na araoparĩtĩra Nairobi, na Sakaja nĩ Mũruya. Ndiũĩ kana nĩ marona ũguo. Dimensions ici. No nginya siasa ũgacirora na njĩra ĩtiganĩte mũno. Na rĩu hanakinya hau, na rĩu nĩwe sympathizers a the other tribes megũ sympathize na arĩkũ? Mũndũ ũgwĩtwo Rĩu koguo gĩtĩ kĩu, na nĩkĩo ona Sakaja ndararia nao mũno, tondũ nĩoĩ gĩtĩ kĩu e hakuhĩ mũno nakĩo gũkĩra Nakĩo. Gakuya. Ona angĩkwe thutha wake, rĩu ona mũnini witũ angĩkwe thutha wake, na kura citũ nyingĩ itikĩrĩ gũkũ cinja rĩ, ona rĩu no tũremwo Hau hena kũmũteithia. thĩna. Rĩu koguo ici siasa nĩ ikũnindi gũ trend very very carefully. Nĩ tũgĩtara mathabu, tũkamataraga makarĩka, to gũkĩra rũcinĩ atĩ tondũ nĩ werwo nĩ arang'ania wĩke ona wĩke, ah, nĩ gũkũnindi ũgeka tũmathabu tũnini twa siasa. Tũrĩ ũhoro wĩgiĩ ciama, twarĩ na mũndũ haha mũthenya wa Tuesday, na nĩ twaririe mũno na mũndũ ũcio arĩ supporter wa kĩama kĩa UDA, na nĩ ndamũrangirie ciũria na agĩkinya handũ akĩnjĩra, ũma Kariũki, ngũkwĩra atĩ nĩ twahĩtirie mũno. Arĩ mũndũ ũmwe wa campaignagĩra thirikari ya President William Ruto na njĩra nene, na agĩkiuga atĩ andũ a Mount Kenya nĩ mahĩtirie na njĩra nene mũno nĩ kũingĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza tũtarĩ na kĩama. Ũcio nĩ wa mbere. Agĩcoka akĩnjĩra atĩ very soon nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ bailout ya mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wothe wa Mount Kenya. Ndamũtarĩirie, ndakĩmũria ngĩmwĩra tũtiraria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ũkabira, no tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ gũikara mebangĩte, tondũ nĩ tũkĩragwo ũhoro wa gwĩbanga, na ngĩkĩmũtarangĩria. Woni waku nĩ ũrĩkũ kũngĩũmbwo kĩama gĩtarĩ ti Jubilee na ti UDA, kũmbwo kĩama kĩngĩ kĩrĩa kĩgwĩtwo nĩ kĩa mũndũ wa Mount Kenya? Idea ĩyo nĩ idea njega mũno, but tũririkane ithuĩ o andũ a Mount Kenya, ndikwĩyeheria hau ona nĩ tondũ ndĩkĩrĩ wa Mount Kenya, no ithuĩ tũraingĩrire kĩama kĩa UDA tũtarĩ na kĩama, na no ithuĩ tũratũmĩirwo Kwanza. Kũnina ciama citũ, tondũ twarĩ na twama twitũ. Harĩ na kĩama gĩetagwo anga Tujibebe, he kĩngĩ gĩetagwo Chama cha anga Kazi. Chama cha Kazi, na harĩ o Jubilee, TSP. Na harĩ na TSP. No nĩ ithuĩ twatũmĩirwo o ithuĩ kũnina ciama ici completely, na tũgĩcinina, cigĩthira biũ. Rĩu koguo rĩ, kũmaketi kĩama kĩngĩ no tũgerie, no tũririkane rĩu harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Kũmaketi kĩama kĩngĩ nĩ tũkũhũrwo mũno nĩ arĩa rĩu ũmũthĩ marĩ anene aitũ, na nĩ megũtũmĩra tactics ciao ciothe gũtigĩrĩra atĩ ciama iria ingĩ Megũtũhũra tũkorwo atĩa mũndũ gwĩtwo ĩko nĩ wenyewe marenda ũndũ ũcio? Ah, mataikenda wa unity, no nĩ tũtitindaga tũkĩgera ngĩrĩrĩba we ndũnona hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndehera rĩu rĩti hau, ti harĩ gathĩ hau he igũrũ rĩake. Ndiregete. Rigathĩ mangĩamua na mbunge othe arĩa me mbunge maume maume mathondeke kĩama kĩrĩa gĩgwĩtwo nĩ kĩa Mũgĩkũyũ rĩ, ũrenda kũnjĩra Arĩkũ arĩkũ ambunge arĩkũ? Gũtirĩ aha, kĩu no gĩbomeirwo kũndũ kũngĩ. Ambunge arĩa mekuo mũthĩ, arĩa maratongerera magoti acio, those ones can't. I can assure you, I can bet ambunge arĩa twĩ nao mũthĩ, ta toya Kiambu Mheshimiwa County. Mary Mũruthiri nĩ ĩroka. Nĩ ĩroka, ndirarega. Toya Kiambu County, tutiga gũthiĩ kũraihu, toya Kiambu, tatiga kuoya rĩ Kiambu ĩ, toya Nairobi ĩno tũrĩ. Ambunge arĩa megũkũtwaria rwario rũmwe rĩ, nĩguo nĩo marahũranĩra. Megũkĩaga nĩkĩ na no kũigua njũkĩ nĩ iracoka mwatũ? Nĩ iragĩcoka mwatũ, no iti no nginya gĩthurano gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩambe gĩkwo. Tũrauga ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ gĩathira. Gĩkĩ gĩathira, ĩĩ. Kĩrerĩkana nĩ ya mweri 17. Ĩĩ, gĩkĩ gĩekwo, ĩĩ. No ũrĩa maũndũ mahana ũmũthĩ, ona ta ithuĩ tuonaga maitho ma kisiasa ma rũciũ, andũ matirĩ most of the leaders arĩa meho, Rigathĩ wa Gachagua no akorwe tayari, no ambunge arĩa mekuo thaa ici, ndĩraigua nĩ kũhũranĩra marahũranĩra kĩama kĩa UDA na kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo atigĩrĩre nĩ aikarĩra gĩtĩ. Ũcio nowe wĩ tayari, na ona twahũranĩra atĩa no twĩhotwo to ta gĩkĩ kĩa Nairobi to. Mheshimiwa. What do you mean? Akĩrĩ kura cikoragwo ci nyingĩ iria cikagia kĩrĩ cio cituaga Twarie cira. ũhoro wa ithuĩ rĩu tũgĩe na kĩama gitũ. O kĩama gitũ nĩ kĩega. Niĩ na niĩ I'm in support of that, na nĩkĩo ndoiga atĩ niĩ ona ndĩrĩ o Jubilee, ndirĩ ndoima Jubilee to no njetereire kĩama kĩrĩa tũgabiti ithuĩ as a Mount Kenya people. I'm in support of that, na ona ingĩtwo rũciũ ngorwo ndĩ one of the officials cia gũform kĩama kĩu, ngakorwo ndĩ hau rũcinĩ tene mũno, make sure twagĩa na kĩama gitũ. After that rĩu twambie gũkĩmarket, no nyende kĩama kĩu gĩbomwo nĩ mwananchi, gĩbomwo nĩ ithuĩ twĩna kũu nja, tũkĩmarketere mwananchi first, ambe akĩgũre, ambe akĩ accept tutanoka kũrĩ atongoria, to atongoria macenjagio after every 5 years. Wahota gwĩciria wĩna mũmbunge kũrĩa gwitũ na after this election nĩ akehera gũke ũngĩ ya o ta ũrĩa wonire Uhuru nĩ athana mĩaka 10 akĩehera, ona Ruto egwathana yake 10 ehere. Koguo rĩ, ona leadership, atongoria makorwo harĩa igũrũ rĩ, ona 10 nĩ ithuĩ guaranteed. Ya ti guaranteed. Good. Ti guaranteed. Nĩkuo ndoiga ndinagweta yake, ndoiga onake egwathana ehere mĩaka ĩrĩa guaranteed for now for the current presidency nĩ 5 years. Yes. O tiga After mũndũ 5 ũgwĩtwo years rĩ, senator wa kũrĩa Nandi nĩ arenda yongererwo. Ũcio ona nĩ egũkũ nĩ ũcio rĩu nĩ nguga atĩ ũcio nĩ egũkũganga akiugaga ũguo, no ndethiĩ through maũndũ mau make matiĩthiĩ through tondũ nĩ ill timed, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrehwo, no rĩu we nake akĩrĩ na sycophancy yake ĩrĩa areciria nĩ ekũrehe, na nginya mwene kuongererwo nĩ areganire na matanya mau make rita rĩa mbere hĩndĩ yagwetire, no ndegũkĩgirio ena democratic right ya gũikara akĩaragia akĩaragia ũrĩa wothe ekwenda, no ũcio nĩ ũndũ ũtethiĩ through angĩkorwo nginya nyamũ ĩno ta ĩno ndanoku mona matiraiguithania. No iguire ningĩ maraigire atĩ yakinya parliament nĩ megũcenjia, and they are not sincere. Nadco. They are not even honest with themselves. Koguo nĩ maũndũ maritũ mũno, na nĩ tũre expect atĩ maũndũ marĩ stabilize wega bũrũri ũyũ after this general election. Na ĩno general election nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ mũno mũno, ona me anene mũno thirikari-inĩ, makaruci itĩ ciao rĩu kumagia hau, nĩgetha bũrũri wagema ũcoke raini, ũstabilize, wanjie rĩu kũmove mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Good. Yes. We kĩtũgĩteretwo nĩ ũguo tũrakiuga, tondũ rĩu nĩ gũkĩrĩkanĩte nĩ gũgũka kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama, na kĩama kĩu nĩ gĩgũteithĩrĩria na njĩra nene gũtwarithia na mbere mũrutĩre wa wĩra wa andũ arĩa tũngĩkiuga nĩo a Mount Kenya. Tũhutĩrĩrie o tũrĩ oho mũndũ gwĩtwo mheshimiwa unity ya kĩrĩma, na makĩria ũguo tũthiĩte na mbere na kuga ũhoro wa kĩama na kĩ. Twaragia na andũ nĩ maranjĩra atĩ nĩma nĩ tũrabatara unity ya kĩrĩma. Ndiũĩ tũngĩka atĩa nĩguo tũcokanĩrĩre. Ta reke njarie ũhoro wa mwena witũ, mwena witũ wa Jubilee. Ithuĩ mwena witũ wa Jubilee, kĩrĩa gĩatũtoririe nĩ mĩkora yokire ĩkĩ-install thĩinĩ wa leadership ya kĩama gitũ. Mĩkora ĩyo ĩgĩtua nĩyo gwĩka campaign, no wĩra wao warĩ wa kũrĩa mbia. Kĩu kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩagire gũkorwo kĩagire gũbunjwo na gĩbunjwo biũ na ũhoro wakĩo ũthire, to kĩna andũ eyendi. Haya, twaima hau twathiĩ thĩinĩ wa UDA, nao nĩwona nao no taguo bahana. They are not very different from that. Toka o mũndũ nĩ egũthiĩ ongerere tax ya mũndũ ũrĩa wamũthurire rĩ, ya nĩwonire ũrĩa kũrarĩ na mbara ya makondo kũrĩa Mũrang'a rĩ, kũrarĩ na mbara ĩrĩa ya kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, kwĩna mbara ya kĩrĩa kĩngĩ na andũ aya nĩo mahĩtũkagia mawatho maya. Ithuĩ ndũkuona hau twĩna problem. Hena problem. Koguo rĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega, na niĩ ingĩenda 2027 ĩkorwo ĩituĩka, tweherie almost all our andũ aya mathurĩtwo gwa kahinda gaka othe mehere, na tũbomu kĩama kĩngĩ, andũ ta aya me kĩama-inĩ ici ciothe mehere, kũgĩe na atongoria angĩ erũ. No korwo hihi twagĩa na atongoria acio erũ rĩ, nĩ mekorwo mena new brand na mena ka feeling kanini ga kwenda gũteithia wananchi, ga gũteithia Wanjikũ. Tũngĩkorwo na atongoria erũ arĩa Erũ tũngiuga nĩo megũtongoria. Arĩa tũkũgĩa na erũ erũ biũ, ta ũhoro wa senate icenjie yothe, parliament icenjie yothe, county assembly ciothe icenjie ciothe, andũ magĩe na the new leaders. Na twagĩa na new leaders, nĩ megũka gũtũ unify, andũ matarĩ na ũkoroku. Andũ othe mararĩ kuo kahinda kau othe mambe mahurũke, kũgĩe na andũ angĩ, tondũ we are not short of leaders. We have so many leaders. Ona ta ithuĩ tu we are leaders, no ta kahinda ga gĩthurano kĩu kĩarĩ kuo, twarorire tũkĩona This is not the right place to contest. Koguo amwe ta ithuĩ tutiarũgamire. Koguo rĩ, kahinda nĩ gegũka hĩndĩ andũ megũkorwo me sober, tũrũgame. Twarũgama rĩ, tũtongorie andũ, to kahinda karĩa twanatongoria na ti wiki tũrĩ aingĩ mũno, twanatongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ ihinda rĩa mwananchi, ũhoro wa Aikare kũrora thĩ. atĩ euphoria ya kĩama, rora mũndũ ũcio ũrathura nũ. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ngamũkinyĩra kana arĩkiriĩtaga sycophants around him, arĩoyaga andũ aitũ akĩthiaga kũmahinyĩrĩria na gũkũ arĩa angĩ akĩmekaga ona kĩongagĩrĩra magoti. Nĩ ũgũthura mũndũ wĩna track record. Ona no tũkũhutia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo enlightenment ya Wanjikũ, tondũ Wanjikũ rĩngĩ nĩ ekoraga hatĩka-inĩ ya gũkorwo ndarĩ na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire, ona kana agoka kũherio, tondũ ũguo rauga rĩngĩ nĩ ekoraga agĩthura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama, na thutha wa gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama agacoka gwĩkora atĩ mĩaka ĩngĩ ĩna ĩtano ĩgũka no kũnegena aranegena. Angĩkorwo Wanjikũ nĩ ekũrani mahĩtia marĩa twĩ namo currently, nĩ oĩ mahĩtia mau marehirwo nĩ atongoria arĩa mekuo, na koguo the best, the fairest thing angĩka nĩ kweheria atongoria arĩa mekuo, arehe atongoria angĩ, na acio nĩ megũkorwo me sensitive na nĩ mekũmũdelivera kũringana na maũndũ marĩa ekwenda, na nĩ acio atongoria acio erũ matanakinya handũ magĩthũke, nĩ megũkorwo ma make sure atĩ the country will be stable. Yes. Haya, jukumu kwaku mũndũ gwĩtwo ti mũndũ kana mũndũ gwĩtwo Wanjikũ, itemi-inĩ rĩa kũmenya na makĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa ũragĩthura, kuona atĩ acio nĩo makoragwo me gĩtugĩ kĩrĩa tũngiuga nĩkĩo kĩnene gũkũ bũrũri. Nacio mbara ici gatagatĩ ka andũ arĩa tũrauga nĩ ambunge na magavana, nĩ wega ithire kuona atĩ o mũndũ akĩrĩ na wĩra wake wa gũkorwo akĩruta itemi-inĩ rĩa kũmenya kĩrĩa wandĩkĩirwo wĩ ta Wanjikũ. Unit ya Mount Kenya nĩyo tũrarĩrĩria na makĩria, tuone kana kĩama nĩ gĩgũgĩcoka kĩnyitane, na rĩu ningĩ kĩanyitana tũke tũkoretwo kana tũkorwo na kahinda kega ga kũmenya atĩ rĩu rũciũ rwitũ nĩ guaranteed. Ithurano cia kĩama gĩkĩ kĩa United Democratic Alliance ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na president nĩ akiugĩte atĩ arĩ na itanya rĩa gũtua kĩama gĩkĩ a national party. National Party nĩ gũkiuga atĩ rĩu nĩ kĩama gĩgũkorwo gĩ gĩa gĩbũrũri, na makĩria kĩama kĩrĩa gĩkũhũthĩka nona noguo ngwĩciria kĩama kĩa Jubilee gĩokĩte. Ĩ, noguo gĩũkĩte. Niĩ ngiuga because it's a political party, I wish him well, abambane na kĩama kĩao na magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa megũthiĩ. Na ithuĩ o ũguo twakĩo twĩ ta Mount Kenya region nĩ twagĩrĩire gũbomu kĩama gitũ. Niĩ ndoiga ndĩ mũstari wa mbere na nĩgũkorwo ndĩ willing kũnyitana na arĩa megũkorwo mena meciria mau, tũbomu kĩama gitũ, tondũ tũgĩkĩingĩra ciama-inĩ iria ingĩ rĩ, tũgakorwo twĩna negotiating power, tũgakorwo he kĩndũ tũngĩ negotiate Nakĩo, nakĩo, tũto kũingĩra blind rĩ ũguo twaingĩrire, na nĩgetha tũkahota gwĩtetera andũ aitũ. Na mahinda marĩa twĩ namo ũmũthĩ ti mahinda ma kũingĩra kĩama wĩ wiki, nĩ mahinda ma kũingĩra kĩama wĩna kĩama kĩngĩ. We joined. Ĩ, na tuona twagĩa na ciama citũ, tũci-empower, twĩtĩkĩre ithuĩ andũ a Mount Kenya region gũcingĩra na gũci-support, na nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na rwario rũrũ. Rũmwe. Twathiĩ mũtongoria witũ wa kĩama kĩu agweta kaũndũ, tũkamũsupport ithuo. Koguo ndiũĩ nĩa magathurwo, ndiũĩ nĩa megũbomu kĩama kĩu, no twĩ tayari na twĩ thutha wao gũbomu kĩama gitũ. Ona tũgĩthiĩ kũrĩ arĩa angĩ, tũgĩthiĩ kũ negotiate, tũgathiĩ kũ negotiate na ciama citũ, tondũ ta rĩu ta mũndũ ta current speaker Ford Kenya, ta ora the current prime cabinet minister ANC, nyonia mũndũ warĩ hau andũ ta mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa Mũthama, ndarĩ wĩra aheirwo, nĩ warĩ chairman wa UDA, tondũ ndarĩ na kĩama ya ona ndigũtũmĩra mũgĩkũyũ, ndarĩ na kĩama, kĩama ona kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Mũthama kũ, by the way? Ona kĩu nĩkĩo kiugo na nĩwe warĩ nĩ ngwĩciria nĩ aturirutire wĩra mũritũ mũno wa gũgĩtuĩka atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩa bomu, no tondũ ndaingĩrĩte na kĩama, ndũngĩ considerwo we wĩ wiki is a individual membership. No arĩa maingĩrĩte to mũndũ ta Mũthama nda expectaga akorwo e speaker kana akorwo e minister. Andũ ta Kuria to marĩ na ciama nao nĩ manenehire, ona tuĩka Kabogo ndakĩnenehire na akĩrĩ na kĩama gĩake rĩ, no nona rĩu mũndũ wĩna kĩama has a better position, has a better chance That of speaks a lot. negotiating the incoming government That speaks a lot. than mũndũ eiki. Koguo nĩ ihinda rĩrĩ atongoria arĩa mekuo mareke tũnyitane, tũbomu kĩamba gitũ na tũkĩendie thĩinĩ wa Mount Kenya region yothe, nigetha ihinda rĩngĩ kũngĩgoka gũtuĩke atĩ nĩ tũkwaria, wona tũiga atĩ tũrenda one man one vote one shilling, ona thirikari ĩkũiga ya nĩ tũ consider andũ atonu ona mburoko ĩrĩa menayo. No twaga ũguo, twanjia kũingĩra ciama atĩ wĩ individual, ah, gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. Atĩrĩ mheshimiwa, tũkĩũka kũrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda twarie he kĩndũ ũgũtũhutĩirie, na nĩ ngũkũhe kahinda gaka ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo foundation yaku, na nĩkĩ wĩkaga na ũrĩa wĩkaga na ũkinyagĩra andũ atĩa. Niĩ ndĩ mũtongoria wa macirani. Ndathurĩtwo ndĩ kansũra hĩndĩ ĩmwe kũrĩa Kikuyu, kũrĩa Kikuyu ward, Na hĩndĩ ĩyo Kikuyu ward yarĩ nene before the katiba ĩno ya 2010. Ndambĩtio kũrĩa ngahakana na Limuru, ngoka ngathika nginya Thogoto, kwarĩ ngahakana na Thogoto rĩu gĩcagi, no Thogoto miceni guothe gwakĩrĩ gwakwa. Rĩu rĩ, thutha ũyũ, thutha wa thirikari ĩno gũthurwo, andũ nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ makoretwo magĩũka kũrĩ ithuĩ gũtũria tũmateithie. Na koguo ndĩrona tau kwa mũhano hĩndĩ ya mandagĩtarĩ maragomire, ndĩrona andũ marateta marakiuga, "Ũi, rĩu nĩ tũrwarire mũno, tũtirĩ gwa gũthiĩ," na andũ aitũ aingĩ nĩ arĩa ahũthũ. Ndĩrakĩambĩrĩria na andũ a Thogoto, ndĩrakiuga andũ a Thogoto kũrĩa Kikuyu ward nĩo ngwambĩrĩria nao. Na nĩ tũgũkĩmathondeka, tũragĩcaria ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ marerutĩra, ndĩracaria arata akwa maragĩtũhe ndawa through the foundation. Andũ acio othe tũragĩcemania through the foundation, tũranyitana na makanitha marĩa marakĩrĩ kũu, kanitha wa Revelation nĩo tũranyitanĩte nao, na tũrakĩhota kũheana kĩndũ gĩtagwo medical camp. Na no tũgũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria andũ aitũ harĩa tũkũhota, tondũ wĩ mũtongoria, once a leader, you'll be forever a leader. Na andũ aku mena thĩna, ona ndwĩ na thayũ. Rĩu mathĩna marĩa mangĩ menamo marĩa me mbere, na nĩkĩo ũraigua ngĩũka haha njaragia from an informed position. Ngiuga atĩ Linda Mama nĩ yahingirwo, atumia aitũ arĩa aritũ mathiĩ thibitarĩ nĩ kũrĩha mararĩha mbeca, na hĩndĩ ya regime ĩrĩa ĩrarĩ kuo oro rĩu matirarĩhaga mbeca, marakorwo na ibuku rĩa Linda Mama na magathondekwo na makahota kũrũmĩrĩrwo. Rĩu koguo rĩ, ũhoro wa tau ta minister wĩkũra nĩ mũtumia, to make it worse nĩ oĩ ruo rũrĩa atumia mageragĩra, atuĩkĩte nĩ arũgamia Linda Mama na ndaraheana solution. Is so sad. Agacoka koiga atĩ ĩakomodĩtwo nĩ SHF, na rĩu SHF ĩno ndĩraruta wĩra. Ah, we have a problem. Na ũhoro ũratwaragwo wega nĩ First Lady ũrakĩrĩ kuo. Nĩkĩ hihi kĩagiririe First Lady ũyũ twĩ nake ecirie ũhoro ta ũcio, nĩgetha andũ magĩteithĩke? Na nĩ First Lady, office ya First Lady nĩ na a lot of, ina mbeca nyingĩ, na o ũrĩa mũndũ gwĩtwo First Lady ũrĩa tũrarĩ nake arekaga mchango rĩ, ona no angĩrekire ũguo, no korwo nĩ arakĩenda gwĩka maũndũ make na njĩra yake rĩ, no igũrũ rĩu andũ mena mathĩna maingĩ mũno kũrĩa gĩcagi. Koguo rĩ, ithuĩ twabomire that foundation nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mena mwananchi, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũgeria kadri ya uwezo wetu tũteithie andũ aitũ o tũrĩa tũngĩhota. Harĩa twagĩa na problem, nĩ tũrĩthiaga tũgateithĩrĩria othe tũngĩhota. Good. Ĩĩ. Na koguo ĩyo nĩ foundation njega ũragĩka, mũndũ gwĩtwo mheshimiwa, na tũgakĩhoka atĩ nĩ ĩgũka ĩciarĩte maciaro. Na nĩ tũgũgũ support tũtigĩrĩre atĩ andũ nĩ makorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩtiriha mheshimiwa, nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩhe kiugo kĩa mũndũ kana kĩa Wanjikũ, mũhe kiugo kĩa gũkĩmũmĩrĩria mũthenya ũmũthĩ, thengia ya ya tũgĩkiuga nĩ mathĩna marĩa makĩrĩ. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Na ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩ we tugaga atĩrĩrĩ, kaba ũripĩe kĩrĩndũ gĩgwĩtwo mwatũka handũ ha gwaka rũthingo rũngĩ. You better repair the crack. Zimba ufa, usijenge ukuta. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka wĩyehanĩrĩrie kana weherere ũgwati ũyũ wĩkuo wa maĩ kana ũgwati o ũngĩ o wothe, please do that. Tiga gwetera up to that very last minute. Please do your part. Do your part, protect yourself from all those risks, tondũ nĩ ũkũhota angĩkorwo is in your capacity. Please cirũmĩrĩre na make sure nĩ we protect kuma kwĩ risk icio. Na hau hangĩ naho ndĩmeraga nĩ atĩ ona kwaritũha kũritũhe, gũtuĩke nĩ waingatwo nyũmba nĩ maĩ, nĩ wekwo atĩa, you have seen as if you have been rejected by the society, you have been rejected by the government, you have been rejected by your family, please don't give up, but redirect yourself. There is another window open there. There's a your opportunity there. Please look upon, tiga kũrora kũkũ woima, tiga kũrora nyũmba yaku nĩ yaiyũrwo nĩ maĩ, tiga kũrora mathĩna marĩa wĩ namo, tiga kũrora ndũrahota kũrĩa, tiga kũrora mwana waku ndũrahota kũmũtwara cukuru. Rora harĩa mbere, ũcarie opportunity. Redirect yourself and you'll make two heads to meet, na nĩ ũgũtobora. Haya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Kĩbũkũ, na makĩria rũcinĩ rũrũ nĩ gwĩtĩkĩrwo na gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ harĩ na riboti ĩrĩa yagĩkorwo yahanĩka oro rĩu, na ngũkĩhoka nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo, na nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto officially nĩ ahingũra kĩndũ gĩgwĩtwo Bunge Towers, na nĩ wega ngorwo ngĩtarĩria mwĩroreri wakwa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nyũmba ĩno ya Bunge Towers. Ngwĩciria yakorirwo ĩkĩdraftwo mwaka wa 2009, no nĩ hĩndĩ ĩragĩũkire gũkorwo ĩkĩrĩkana nĩ thutha wa kũhũthĩra makĩria ya 9 birioni. Ngwĩciria mbica iria ũgũkorwo ũgĩkĩona nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo ta Bunge Towers rũcinĩ rũrũ. Floor ĩyo nĩ ya kana nyũmba ĩyo ĩna floor 26, 26 floors, na kũrĩa gũkĩrĩ na indo itiganĩte iria irĩtabanagĩrio mwena ũcio. Rũcinĩ rũrũ President William Ruto nĩkuo aroka gũkorwo agĩkĩhingũra Bunge Towers floor ya mbere. Ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo library na ĩrĩa ya ĩngĩkiuga atĩ it was first established in 1910, na library ĩno ĩna makĩria ma 50,000 document, reports, standing orders, mabuku, kĩndũ gĩgwĩtwo mawatho, bills, kĩndũ gĩgwĩtwo act of parliament, auditor general report na kĩndũ gĩgwĩtwo policy papers. Koguo nĩ kuga atĩ floor ya mbere ya bunge ĩyo, mbica-inĩ ta icio ũrakorwo ũgĩkĩona ĩkĩrĩ na indo icio ciothe na njĩra ĩingĩranĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ atĩ rĩu library ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria andũ megwĩtwo ambunge gũkorwo magĩkĩamũkĩra kana makĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo information ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa ĩgũkĩmateithĩrĩria makĩruta wĩra wao na makĩria mona matua marĩa marĩgĩtuaga. Gũkĩrĩ ũguo, ĩna floor 26, na kũrĩa gwa kahinda gaka ĩrĩkanĩte atĩ ĩna parking lot kana parking iria ikĩrĩ ho nĩ makĩria ma kana nĩ parking cigana 250 parking lots, slots iria igũteithĩrĩria ambunge arĩa makĩrĩ mwena ũcio. Mbica icio ũrakĩona nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngwenda director wakwa tũthakĩre mbica icio cia mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto agĩkĩhingũra kĩndũ gĩgwĩtwo Bunge Towers. Gũkĩrĩ ũguo, Bunge Towers ĩyo nĩ ĩkoretwo kana nĩ ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo restaurant space na ĩrĩa ĩ fully equipped, nĩ ũkiuga atĩ ĩna kũndũ kũrĩa tũngiuga nĩ restaurant, na ningĩ ĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gym, na kĩrĩa gym ĩrĩa ĩrĩkĩhũthagĩrwo nĩ ambunge. Ambunge nĩ makĩirwo gym hau, mũndũ ũgwĩtwo No library nĩyo ĩna bata mũno, tondũ maraigire matimenyaga gũthoma. He mũmbunge ũratwĩrire ndarahota gũthoma document, rĩu library nĩ ĩkũmũteithia. Library nĩ ĩkũmũteithia thutha ũcio. Na andũ aitũ hote kũmera tax nĩ kuga atĩa, nĩ kuongerera mbei, nĩ kuongerera mũtũrĩre. Nĩ mbei ya nĩ kuongerereka kwa mũtũrĩre. Haya, thutha ũcio nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ti Bunge Towers ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria kana ĩna system itiganĩte iria cigũteithĩrĩria harĩ kũrogota maĩ. Gũkĩrĩkana atĩ nĩ ĩrĩrogotaga mũigana wa lita 1804, 184,000 liters, alongside solar hot water heated panels floor-inĩ ciothe 67. Gũkĩrĩ ũguo, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo pedestrian tunnel. Aya, nĩ wega ũmenye atĩ rĩu kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo tunnel kuma Bunge Towers ĩthiĩte nginya Bunge, na tunnel ĩyo ĩna security, 24 hour security. Nĩ kuga atĩ andũ arĩa mararĩ na mũtugo wa gweterera kana gũthiĩ harĩa nja ya parliament gweterera mũmbunge, to mũhaka monane, arĩgeraga tunnel-inĩ ĩyo agathiĩ akaumirĩra Bunge Towers. No iria no wabici cia agĩrĩire gũkorwo akĩonwo nĩ mũingĩ kũu. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ mũingĩ, no rĩu no akĩigua kwĩna nginya tunnel. Tunnel ĩyo tiyo arĩkĩgeraga, na ĩna security ya mathaa 24, na thutha ũcio gũkĩrĩ na indo cigũgĩtwo lift iria igũteithĩrĩria. No na gũkĩrĩ ũguo, ngwĩciria itanya inene rĩa Bunge Tower ĩno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maci kana kamĩtĩ iria ithiaga kũu, na koguo kamĩtĩ nyingĩ rĩu irĩtabanagĩrio kũndũ gũkũ gũgwĩtwo the Bunge Towers. Mbica icio ndagĩkorwo ndagũtarĩria nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto agĩkĩhingũra Bunge Towers marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Speaker wa bunge ya gĩbũrũri ũrĩa ũĩkaine ta Masika Wetangula. Koguo mbica icio nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe cia mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto agĩkĩhingũra the Bunge Towers rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mbeca iria ihũthĩkĩte nĩ mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 9 gwaka Bunge Towers ĩno, na makĩria ngwĩciria yatanyĩtwo kana yahetwo projection ya 7.5, no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩthiĩte mahana, rĩu nĩ ĩrakorirwo ĩkĩambata na njĩra nene na kũrũgamĩra birioni 9, ona gũtuĩka amwe a mbunge no magĩkoretwo magĩteta magĩkiuga atĩ mbeca ici nĩ nyingĩ mũno. Ngwĩciria gatagatĩ ka andũ arĩa makĩrĩ ho nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, mũnini wake, na mũndũ ũgwĩtwo Speaker wa bunge ya gĩbũrũri ũrĩa ũĩkaine ta Moses Masika Wetangula. Page ya 19 na page ya 13 toguo ngũgũthomeire rũcinĩ nĩ gũtarĩirie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũhingũrwo kwa the Bunge Towers na message ya mũndũ ũgwĩtwo Moses Masika Wetangula, na ũrĩa nĩ EGH MP Speaker wa kĩndũ gĩgwĩtwo the National Parliament. Parliamentary Service Commission ĩno ĩrarĩ hamwe na andũ megwĩtwo Senator Joyce Korir, na ũrĩa nĩ Vice Chairperson, mũndũ ũĩkaine ta Honorable Patrick Makau, Honorable Mishi Biko CBS, mũndũ ũĩkaine ta Faith Gitau, Senator MP, sorry, wa kũrĩa kana MP ũgwĩtwo Faith Gitau, Honorable Senator Eric Monegi, mũndũ ũĩkaine ta Honorable Mohamed Ali, Senator John Kinyua, Rachel Asemo na Honorable Johnston Muthama, gatagatĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mr Jeremiah Nyangeye, na ũrĩa nĩ CBS clerk wa kĩndũ gĩgwĩtwo Senate. Ayo nĩ ĩrakĩrĩ parliamentary committee ya kĩndũ kĩũĩkaine ta Bunge Towers, nĩ ĩrĩa yaroka kũhingũrwo rũcinĩ rũrũ nĩ President William Samoei Ruto. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumĩ kĩrĩka ritũ rĩa Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na makĩria tabarĩra-inĩ ĩno, na tũgĩkiuge atĩa, nĩ tũgũtanya kana nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na njĩra ithiranĩte mohoro-inĩ maitũ ma kwanjĩrĩria thaa 7 ũrĩa maũndũ maya magĩũka magĩkĩhanĩkaga. Ngatho cia mwanya mheshimiwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, na makĩria kũhe andũ arĩa tũngiuga nĩ a Kenya mwĩhoko kumanagia na mũtũrĩre ũrĩa ũkĩhana. Twambe tũikĩrie, no tũgĩcokereria nĩ tũgũcokereria na riboti makĩria. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, ndũgetikĩre gũthĩra mĩtambo. Asante sana, thank you.